Nĩ ngatho mwena wa studio na toguo atarĩria nĩ atĩ gũkũ nĩ nja watho gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru na ĩmwe kwa ĩmwe ndĩranyitanĩra na Julia Njeri nyina wa Monica Mwihaki. Ũtwerethere tu na njĩra nguhĩ Monica umire gũkũ bũrũri-inĩ rĩ na thire rĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Monica Mwihaki aumire gũkũ date 2022 mweri wa tariki 7 na agĩcoka agĩthiĩ nginya Saudia na nĩ arĩkĩtie kũikara mĩaka ĩyo ĩrĩ na gũtirĩ thĩna ndaigua. O tiga thaa ici rĩu njagĩte mwana ũcio kuma tariki 22 na online aumire tariki 7. Kuma hau twaranĩria rita rĩmwe tũtirĩ twacoka kwaranĩria rĩngĩ. Rĩa mũico mwaranĩria Monica akwĩrire atĩa? Rĩa mũico anjĩrire, mam, niĩ ndanyitwo na ndĩ borithi o ũguo tu. Mbere ĩyo Monica nĩ akwĩrĩte kĩrĩa gĩatũma anyitirwo kana hihi nĩ marahĩngĩcana na mũmwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudia? No kũnjĩrire mam, andũ aya tiega tondũ no kũnyita manyita manjĩra nyingĩre ngari na mandora borithi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ anjĩrire. Thutha ũcio nĩ ũgeretie kwaranĩria na arĩa hihi mateithĩrĩirie Monica kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, riboti kuma kũrĩ embassy kana arata arĩa hihi magĩkoretwo nake bũrũri-inĩ ũcio? Nĩ ndĩkĩtie kwaria na agent wake na agent wake ngaria nake ngamwĩra mwana nĩ aurire na ndiramuona. Agamba akahe chance agakira rĩu ndagĩka ya mũico nĩ arahũrire thimũ na aranjĩra nĩ maradeal na embassy na maria na embassy arerwo mũirĩtu ekũrĩa kũretwo kũrĩa mahingagĩrwo borithi-inĩ ĩyo. Akĩnjĩra atĩ mũirĩtu waku ndarĩ na thĩna nĩ kũra orire. Ngĩmwĩra after that rĩu mũkuona atĩa? Akĩnjĩra rĩu kumania na hau mũirĩtu waku to nĩ kũra orire caria ũrĩa ũgwĩka. Rĩu tũticugurikagĩra mũndũ ũrĩte. Caria ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩa ũgeretie gwĩka gũteithũra mwana waku kuma borithi nja wa bũrũri ũtarĩ wakinyũkia na magũrũ maku? Kuma hau ndĩroire ikinya ndĩrathiĩ he mũrĩithi wa nani ũcio ndaria nake ndĩramũhe thĩna wakwa nĩguo aranjĩrire he mũndũ wĩtagwo Robert. Ndĩramwĩra aranjĩra ũcio nĩ egũgũteithia na mwana waku nĩ egũgũcaririe na nĩ egũcoka bũrũri wanyu. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mbeũ njĩthĩ magĩte mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na makaumania na kumagara mabũrũri-inĩ ma nanja. Wonete thĩna ũrĩa ũrĩ mbere waku na gũtigĩrwo ciana ithatũ nĩ mũirĩtu waku ũrĩa ũtoĩ arĩcoka atĩa, ũngĩmera atĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ matakinyũkĩtie ikinya rĩa gũthiĩ na nja wa bũrũri? Niĩ no ndĩmerire nĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha mũno nĩ mũirĩtu ũcio gũkorwo atarĩ gũkũ nĩ tondũ ciana ici ithatũ ciake nĩ kũrĩ hĩndĩ atarĩ akira ori akiarĩri ciana ici ciake. Reke njuge nĩ aciendete na ndaikaraga ona thikũ igĩrĩ atamahũrĩire. Ũguo ciana ciake ngona cirĩ na kĩeha tondũ nginya kũrĩa itihotaga kũrĩa. Rĩu ndamoria nĩkĩ makanjĩra nĩ stress za mam. Ũngĩra atĩa mũndũ ũrathiĩ gwetha wĩra na nja wa bũrũri? Niĩ ingĩra mũndũ ũrathiĩ gwetha wĩra na nja wa bũrũri kumania na hau ere Ngai amũteithie arutĩre wĩra kwao Kenya. Ũcio nĩ Julia Njeri nyina wa Monica Nyawĩra ũrĩa ũkwamĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi, kana Monica Mwihaki ũrĩa ũkwamĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi, akiuga ona andũ magĩthiaga na nja wa bũrũri nĩ harĩ bata agent arĩa maramatwara magakoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra nĩ mamakinyĩra rĩrĩa makwama mabũrũri-inĩ macio nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ nja watho Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Muno makiria mwandĩki witũ wa mohoro Robert wa Maina nĩ ũndũ wa gwĩtũrehera rũgano rũu, na nĩ njũĩ atĩ mũirĩtu ũcio hihi nĩ agũkorwo agĩteithĩka kumana na we gũkorwo ũkĩmemerekia rũgano rwake. Na hunja tũgĩcokereria na kama ũngorwo ngĩthoma o ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ na imwe nĩ ciũria na nĩ njũĩ nĩ mũgũciandĩka handũ nĩgetha o waigua kĩahutio nĩ ngũkũhe ndagĩka cia gũcokio ro hamwe na Njoki mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Ngona ũmwe arauga etagwo Njeri na we no ende gũkorwo agĩthiĩ wĩra-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada kana UK na nĩ arakorwo akĩũria hihi mũndũ akoragwo akĩanjia ha oho. Nĩ ndirona ũngĩ akĩũria hihi kana mũndũ wĩna mũrimũ wa HIV no akorwo agĩtĩkĩrio gũthiĩ kũrĩa-inĩ bũrũri wa Gulf kana mabũrũri mangĩ mananja. Kĩu nĩ njũĩ Njoki nĩ agũkorwo agĩtũcokeria. Oho ngona Linet
arauga we ndarikirie mathomo make ma secondary aroria kana hihi mundu tarikitie mathomo make ma secondary no akorwo akiona wira mabururi-ini macio manaja. Mundu wetirwo William nake akauga ugikorwo wina thina na academy thome na githweri arauga ugikorwo wina thina hihi uri kuma bururi-ini manaja na wina proof kana oira muiganu uria uragererio mathina mundu cio angiteithia atia no ko niwete thimu akihurwo video akihurwo no ko niwete hi thimu agikuongero mundu cio uria angiteithio. Oho ngakiona Wamboina akiarauga ona ake ndarikirie mathomo make akoria kana hino akorwo agithie mabururi-ini manaja. Njoki ni agututariria hihi kiro cia githomo iria mundu akoragwo akirorerwo. Na kia mwico ha tondu miriri ni nyingi hunja ngioka hariwe ni uhoro wigie gwitio passport. Uyu arauga akinyire kuria bururi-ini wa Qatar mwaka muhetuku ona tukauni agicokire bururi-ini witu wa Kenya na kindu kia mbere athi hari mumwandiki oirwo gibandi giake na visa yake igiikara na mumwandiki hihi undu cio ni ufatie wakinya kuria ni kiufatie kunengera uria wakwandika. Jitekeria nyajiria na story yo ya Njoro neguhoya mwandiki ucio wa mohoro wa Njoro eti family o document ciothe cia muiritu ucio. I'll embark on that one, I promise you. Within 1 week or two should have communication ijiganu igi mwana ucio. Jugire tukiambiriria kirathi giki ni kiraihu ni kiraya muno. Ohoro wigi passport kifade birth certificate na agent aria meguko bururi no mujigwe wega tondu ni ngutwara cira igoti-ini na ni tugutengerania na inyura mutari muona kifade kiothe kia mundu document yaku it is a personal document according to our constitution. Ndwagiriire kuoya gifade kia mundu kana passport ya mundu uholdagi passport ya mundu ginya mwaka ndwagiriirwo kuku ni guku Kenya. Agent ya maregete na passport cia andu atenganga ni twithitwa mu process ya ngake we menye uri ukurikava mbeca ciaku but nie ne nguguthitanga na ni ukuriha damage cia mwana ucio aikorwo ginya ni agite wira to ni uregete na gibande giake ni uregete na passport yake ni uregete na birth certificate yake. Wakinya bururi wa Saudia kana bururi ucio ungi urathi it is also against constitution na uhoro wigi international labor organization law kuoya document cia mundu ndwagirirwo. Leke Njoki ni maito ande muhete gitio muno no ureke mothe ngukunya na ngukunya Njoki na nduma kunyaneri hamwe na thirikari ni tondu wakoga gukorwo no umenyo na uigirereki wa muoyo wa mundu wothe. No wanyita muiritu wa class 8 uramutwara Saudia wabaga kumutwara Saudia ari oguko na ndene rakinya no no mutwarie Saudia ndago uguo niki githomo kiria mu mafundithagia haha gitonga my friend ni urenda kuhoria cai ni muhiu muno no riu handu ngunengere gathaburia kanini guhorie cai ri riu giki ni githomo kiria maheaga amba kuria muiritu ingigerera riko ri murango wa thutha ri njoe gathaburia na hau ri njoke ogu tricky question instead of practical question. Practical lessons ino etagwo dryer ino etagwo washer ino etagwo ngania irutaga wiro tusa mashino maundu mage makifundithia airetu ya wira no imahite mara manene meho ngamo jitekerie thathauranie kirathi gike mahite mara meha manene ni ati ciana nyingi cia airetu iria ithiaga Saudia na ni sorry kugo ugo ni kirathi gya kanana na mathie muno ri ni form 4 contract ci masainaga ri ciandikitwo na Kiarabu wanyita ciana ici thiini wa thimu ciao ri matitikiragio ni Mwarabu ucio kana nginya ni agent uyu gwikira contract yo thimu-ine yake nginya passport mwana ucio agiona thina uitie passport kana ite contract ndari tondu once akinya kuria kamba gatunywo thimu iria ambite guthie nayo tondu ni mara suspect no akona document wanyita so
haha hena ukora munene muno ukoragwo around agents cia Kenya na agents cia kure tutire na system jiganu ya kumonita mwana ucio kuma auma guku Kenya ni exit airport ni land Riyadh ni oyo ni agent athiko tutikoragwo na system ya muthemba ucio nie dena haro nene muno na thirikari na agents this is the reason na nigwenda ona ithuothe nginya we ukineana mwana waku kana we ugithie uyuri ati ndina mutwe mwega agent ura we Saudi are kana mumwandikira we Saudi are wirago ni ko facilitate mwana uyu athie wira no the first thing abaga kureha agent what does that state? This is my property. Nidare kwe agent na gifacilitate ndege na visa we okay na ngire agent kogo nikidekire nigukugura ndakugurire wanyita ndirarega nima facilitate na meke oguo no nigetha umonite mitugo na safety ya mwana uyu ri thirikari ena structures jiganu cia gukorwo ikimenyera mwana ucio kia mwisho uhoro wa visa na marihi marihagwo uretio watuge watoro Canada. Let me take your example ya Canada na tha ici njire mwiroreri ndugero ni agent yo wothe uhoro wa visa cia Canada na visit visa it is less than 5% kuona jogio thio kare hiyo 150 wina mutwe mwega na no maratathi urathi kuihuririo hau. It is very very outrageous the cost area murekirira job seekers rikarere nini aciari mathiage kuya ciama mbeca ciama-ini aciari mathiage kwendia tugombe na tweya turia mundu athukumite miaka yothe nigetha atware mwananja ugacoka ukaiya mbeca icio na it was very outrageous. Eje no gucoka hariwe angioka hariwe kama mawira maya ni nyumurero ni muretherwo ni thirikari no ona ririo kwaragia urauga ni mami akono no waigwa Njoki akiuga ni matwaraga nginya ataramu mundu wina ugi kuri ugathi ukona mbeca ciaku thina wanyu ni wira kana ni kuria murarutira Asha riu andu aingi aya athomu ri kana andu mehotete ri ona matitinda makigirira ma agency ni I can tell you the truth andu athomu kana andu mehotete ni methaga mbinu either ma connect ni mundu wao kana arata o meko magekate magathi andu aingi aria mahuthagira agency ni andu matari no hoti na andu matari menya nyambe njoke hari kesi yo ya Njoroto ni kuonyumite na njuge pole muno kuri muciari ucio ni ndira imagine uri aragerera ruo given ate mwana wake amutigire miaka 2 mihituku na nginya umuthi uyu kiugo kia mwisho riro ni mwana ucio ni ate ni anyitwo na nginya umuthi matire maraniria pole muno na ni njui ukigerera uguo bwana Hunja akiuga mwana waku ni agwikehota gucoka guku uguo mucie njuge atiriri na Njoro yo noguo turari na kesi ingi Njoro oro iyo mwana aiketio kuma ngorofa die ya kaigana na akiunikanga spinal cord na akirethe na muno nginya agicokio kuko ona ithu ta kuria tumite maundu maya icagi-ini citu muno kou kwagwetwo nja wa thori kwina andu ingi muno maumirite ni undu wa mawira macio kuringana na gatiba ri wira wa thirikari ni kugitira muoyo na Akenya othe ucio niguo wira wa thirikari ti wira wa raia no toguo bwana Hunja ugari andu aya marethirwo wira ri magiragwo icagi-ini mundu ucio nginya contract doe ni ndu ndari andika kana agathoma kindu gitagwo contract maisha-ini make no acoka ni wa mwira athie ethomera contract ni implications mundu ucio ni drop out either wa class 6 kana wa class 8 kana o haria agwiriire ona okorwo ni wa form 4 wa muruta gacagi-ini ciandikitwo na Kiarabu kana ruga mataraerewa mundu ucio ni athie nani ya saina na matira saina ni kwenda ni desperation muciari ucio ri wona haria TV neri ni ciana ithatu atigirwo ni muiritu ucio agithie gwethari atwaritwo ni thina wa ciana ciake na mathina maria maragerera kwa muci macio nimo mamutindika nginya Saudi Arabia ecirite ati ni aguthie arute wira ahote guteithia ciana icio ciake na ateithie muciari wake no maumirira ri ni ruo ruria muciari ucio aragerera koguo andu aingi mara sign contract ici ti kwenda marenda ni thina
nĩ gũtindĩkwo nĩ thĩna nginya mũndũ ũcio akona atĩrĩrĩ niĩ reke thiĩ ndakua ngue no ngue ngĩgeragia hau nĩho mbeũ njĩthĩ kana andũ arĩa aingĩ maretha mawĩra maya makinyĩte nĩ kuona marona maica makwa nĩ makinyu mũico reke thiĩ ngakuĩre na kũrĩa korwo nĩ gũkua no ngue ngĩgeragia na tigo kwagĩrĩrwo gũkorwo kũhana kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ wĩra wa thirikari gũthomithia mundu wothe urauma na ndege ri no tikura makorwo morite bururi wao ti kuiguaga ati mathie na maguru kana makagera panya route magathie magekura Saudi Arabia magerago o airport ici citu na thini wa airport ici citu ri thirikari ni ri na mitaratara ya kurora atire mundu uyu to ni athie ate thirikari no ingihota na no hoti wa kurora kambuni ici iramatwara ri uri iraruta wira mundu ucio ndangihota kuona tari hena cases gatagate ga cases icio ndakwira 45 ri hena andu kambuni ici cia gũkũ Kenya nginya cianyitanĩire na thibitari no nginya ũgĩkwo medical check up togo twakirwo nĩ Madam Karo kambuni ici kanyitanĩra na thibitari magathie magaforge results cia thibitari okora mundu NHIV no tondu ena mbeca agent gakoride na thibitari matikumwira NHIV akinya kuria ri athia thimwo ri agakorwo ati ena HIV na ndangihota kuandikwo wira NHIV no gucokio macokagio bururi wao kana mena TB for example ugakora uria wa mutwarire kuria thibitari ri athia thimo matierirwo ati mena TB no riu ni athie kora kuu thutha wa kuneana kimajika kia mbeca nawe mwenyewe thuru kimajika kiu aneana arihira results cirauma no ni ahenio ndari TB akinya kuria ari akerwo na TB ndangihota kuheo wira ugakora atiriri raia ucio wa kawaida uguo ri ndari na ugi wa kumenya ginya documents icio ni irafonjwo na ni athie ni akora na kuria ngirekereria to ni ukukete hunja kaida karaya unjite kire ndake imwe ndagika icio ni ngukuhe o hanini kamwe tu kaundu gaka ni gakura njugi atiriri andu aria itu othe mena kuria ri na maromira ri agents aya gũkũ Kenya niega muno magikwariria magikwariria makuringa githungu toria hunjauga mamba gugutwara kuria urathie matari maragutwara physically na koguo andu aingi magithie ri ni iguru riria makoragwo mereirwo makorio riu we wathie Saudia kwanyu ni gwacenjia ni wa kanyumba ya gorofa naki no mathie kuria ground is different. All right na tondu umwe wa agent acio ari gũkũ reke akorwo agithitura thitango icio wakorwo mathitanga wa boy mwaro ni waku kinegena Joki no igwa maundu maria mareyumiria mwena uria na ni kumana na rugano ru twakorwo tugithikiriria kuma kuria mwena wa Njoro kana mwena wa Laikipia na ni rugano rwina ruo no ni rugano tukoretwo tukigwa kuma miena mingi muno ya bururi na kiuria ni riri toria ngukuritie na haumana gitumi kiria ngoririe kiuria kiu airetu aya maratwarwo kundu ta Saudi Arabia kana mabũrũri mangĩ mathi gwetherwo wĩra ri no twire gikiro kia mathomo ri gikoragwo gikinyirie ha tondu ti aingĩ toguo waigwa makoragwo makinyite nginya class 8 na hihi maratathi maria makoragwo magicaina ni makoragwo mandikitwo na ruthiomi ruriko na ni kuri mundu wa kugeria kumataurira na kuma thathaurira maundu maria mari maratathi ni macio mbere ya mekirite thairi Thegi Wambui riu ri Mr. Hunja arauga contract yoka yandikitwo na Kiarafu it is true no ikorwo yandikitwo na Kiarafu na Githungu ona ni ndio Kiarafu ona kinini no ni tugitranslataga haria ungire document ingioka yandikitwo guo no contract ni koragwo she translatetwo ni kuri system etagwo Musaned system na Musaned ri etobaindaga ithwe recruiters aguku and our counterparts on the other side ni tukoragwo tubainditwo na Ministry of Labor ni koragwo linketwo na system iyo koguo ri igenda kumenya mwiritu ucio no wa mutwarire ri ni kumenya na no nyende ona ni kumenya nigetha menye kana ni recruiter wa kiama gitu kia ASMAC ni kiama kiria ki governaga recruiters ni kuri ciama kadhaa no ni ndi member wa ASMAC koguo no njaririe horo wa ASMAC na ni njui ASMAC ni kuri domestic department elidagwo ni madam wetagwo Josephine and she's very very vocal about it koguo ni go find out of the record menye nigetha angikorwo no tumenya no wa mutwarire ri no ethwo hatari na maundu maingi na mathina maingi now
ngorege horo Musaned Musaned etulinkaga ithuĩ agũkũ our counterpart mwena ũrĩa ũngĩ na ministry ya labor koguo kumenya mũndũ igenda kumenya we wambui watwarirwo no ona no maybe it's no system ile tugukirora kana kaundu taka ona labor ni kumenya koguo ndirenda kuga inegene rĩu ti necessary uguo ti ingenda kuga atiriri ni hari a better way ya kurora maundu macio tondu no maroreke no rĩu tukiuga ni hari a better way ri toguo wakorwo kiuga ti hindi twambiriria kuigua makaya maya kuma kuri ciana kana aciari aria mathiete ugato mwana agathi kumatha no mwana agacoke ithanduku na kiuria ni riri ni kuri na mitaratara iria ikoragwo ikirumbuia mundu uyu wandikwo wira ni tondu we wita agent ni woya muiritu ni wa mutwara hihi ri ni mukoragwo na mukirora maundu maria kana ni wira uri kwathie na ni mukoragwo mukirora maundu maria kana maundu maria egwitikirio ni mundu uria wathi kumuoya amwandike wira the contract ni koragwo yandikitwo maundu maria mothe mabatai gukorwo mari contract ni nigetha makabindi makanyithanio horo yo wega koguo ri ndangikorwo ndungiuga ndingikwira ndagutwara mwarimu utari mwarimu ndigikwenda gutwara we home nurse kana caregiver angikorwo na the necessary qualifications koguo ri ndirarigwo muno uria ingitwara muiritu wa wira itamwirite ni muiritu wa wira ona kenioe na kenio qualifications ciake nioi haria ara fit in the role ndigimutwara aka tweke caregiver angikorwo na training iyo no riu ri nima ni wajira wa ndwara ndi mwiritu wa wira kana ringi ndi mundu wa miako no ndakinya kuria ri tondu maratathi makwa ni mekuoyo ri ni toigwa na tirimo twanaigwa ona tukigwa kuma mwena uria wigitonga gwituika atiri makinya ku ni matunyagwo thimu magatunywa maratathi na indo ingi ciao ciothe angikorwo maratathi maya ni meherio ri hari na mundu wa gutigirira ati wira uria ndathire kuruta niguo ndaruta nginyagia contract yakwa yakinya muthia waficio counterparts citu tukoragwo tukirutithania wira na mwena uria ungiri na makoragwo ni wafici taithwi omena contract na andikani ni thute na contract na ile twa wira koguo ni tukoragwo na kwaraniria on a daily na ni tweraga ile to personally ni njeraga ile tu angikorwo nani anyway ndigwete mwiri twako tunyetwa thimunia tondu ni twaranagiria na ungikorwo ingikwaga not necessarily nie andu akwa mangikorwo matirakuona reda-ini group-ini kana kauta kau for long ri ni tugukimenya nikio tutaragikuona riu ringi ngikorwo ni internet ukiimitwo ri tutigukiaririria horo wa internet na wabici iri ingi nigetha ukiheo internet onako ndugukiheo 24 hours ri ukirwo hari mathaa mari uri kiheagwo nigetha ukaraniria na andu aku kungiko kwina thina ri toho gukiwira ona uria thina ukihana horo wa gutunywo maratathi eke ndige kwaririria horo ucio tondu ndikwenda kuga uria gutari no njuge wabici iria ingi nacio ri ni tunyitanagira nao na kungigia na thina o uria ungikorwo wikuo ni undu ucio ni udilagwo naguo ni tukoragwo na mathina maingi mwiritu ni ringi ni mahingicane na madam ni mahingicane na mwene muthuri mwene nyumba ciana icio ni mahingicanire ona kana mwiritu tu ni decide ndakwenda kuruta wira tondu wa o uria tota guku kuri mwiritu tangenda kuruta gwakwa tondu ciana ciakwa baby tira mo treat wega kana maundu maria mangigikorwo mekuo koguo maundu mwiritu angiuga thina uria wihori I believe tondu thirikari right now ni ikirite mikakati by the way thirikari ni ikirite its business in our business in a very good way nigetha makatigirira nigetha inegene riu rithire tondu andu mena thina wa wira o turia Beljeth auga kwina thina wa wira na ithuĩ twina the human resource no tutina mawira guku koguo mawira nikio turetha na ni wega mawira macio marutike wega gutare na inegene ringi nigetha andu ma benefit maheo mishara andu aria nao magie na andu akumarutira wira na mamarutire wega no twitikire ni mikakati iria aciari ingi na andu aingi aria mathiete nja wa bururi matari maraigwa uritu wayo tukwamba turugamire oro hau tuikirie oro hanini twambe turihe mbiru ciganona no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari coho tugithii na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi.